ici cia uini ici cia uini ikwenda gucokerwo na muthenya ungi ni uri twira view sasa tondu ndona andu makiuria agugika atia akiingira thiini wa platform ino ya view sasa na arikia kuingira ri inyue kana ni mugu push mwena wanyu kana no nginagia push mwena wake kana ni ingira view sasa ri wethi aigire maguru metha-ini etagirire tu otuvesa tuingirage ona skiza ndoka skiza ndarikia au nethi nganywe pina colada jetereire mukinjikirie tuvecha tondu ni nyum indo wira wakwa ndaruta ni gutwira ni atia muini nake agirwo ni gwika na no turenda kurania atiriri muini uyu nake ti muthomithie tokorwo twandiriria uhoro wa kindu gigwitwo desperation nene muno muini uyu eciragia atiriri ati no MCSK na nikio urona magiuka kugeria kumuita tondu ararigwo atiriri mbeca ici ciothe muroya irabu mbeca ici ciothe muroya masaluni mbeca ici ciothe muroya malls na mukarugamia matatu ati na PSV no ngingi konaga sitika kauga MCSK muratwara ku ni mubathomithagia ni mumeraga ni muramera taru he muini wamenya oro riu ati he international artist mwamba kuriha amenyera haha ni muramathomithia jabawira twina Agnes Nosinzi no ugira itawa ithira sorry Evangelist ndirite koragia mwana eredi wawe wagio na ningi Daniel kuria kuma uko wito skiza na ningi Peter kwa hivi jegateke turore riri quality kwa hiki ni kunania aini aja ni makoragwo mari abacirire makaina kindu gikuiguika gukira aini aitu kai aini itu mainaga marebe nikio murareha athungu kana andu aria maumite ta Diamond gucia no kithikiririe tu radio sorry ukithikiririe radio nyingi ni ukuigua Harmonize Diamond tore andu aguko muno ni kigithia na mbere na ni njona muthuri ti Daniel gutwira atiriri ni aroraga quality ka no mundu to ni arehe CD ukoya quality itu ihana atia ukiringithania na kwete tondu kuratwika nyimbo cia Kenya ndungicigwa maita maingi igithakwo nja maredio na TV maria mangi guku nginya gukateleisto gaigwa ehe ni nya kuma Nigeria guthie na mbere kana ona andu ta Diamond kuma Tanzania ni kirathie na mbere nigoda kwaria ma uhoro wa waini na music itu music itu ni njega at the moment titatene and I need to nimageretie ma studio na ma producer macio sound recording studios nimageretie kurehe the latest machines makahota gwika digital mastering ya nyimbo cia Kenya hari kindu kimwe njui o uri muini athiaga gwetha wi mathiko-ini kana wi uhiki-ini agakurehera CD no nyende the same muini oe nyimbo icio ciake ahote gucituma gwitu ofici-ini hari email twathondekire music monitoring at Microsoft kana automated soft copy amitume email-ini ona akiuma studio no igire go email-ini handu ona thimu yake aiko no ihote ku attach kiria rwimbo ru atume at musicmonitoring@mcsk.or.ke nigetha twanyita rwimbo ru immediately nigetha ona agiuka kurehera CD yo gwe mathiko-ini agigwetha ri igithie guthakwo hari uguo inoro radio-ini kana TV-ini ri ni twahota ku monitor that play count twina system ita Vericast ni hota ku monitor but uria rwimbo rurabo but ugo ni mwotha ku na radio thakite maita maigana yes hari tuhota ku monitor over to get about close to 50 radio stations and TV Kenya ngima koguo twina sort of like a representative population ya nyimbo iria irathakwo but ungiega kuka kudehera rwimbo ru rwaku hote ku monitor hari uguo system-ini kira githia na mbere ni ati system ri iko notice inoro TV ni yathakire rwimbo fulani no ru kuigwa handu hetagwo unidentified works rio gatu kurehe nyimbo cia kuno ko ni miaka iri rita on ri tukoya twikia system-ini ri fingerprint ya rwimbo ru uguo ifecho kuma hari uguo identified works ikio thini wa system no the problem is tugiuga tweka distribution and together January to December nitwarikia distribution hiyo uguo nima kwa hiyo ndina kioria please kerekie nitwarikia distribution hiyo uguo alafu in the process nitwatigwo na mbia imwe kari nyimbo twitaga unidentified works unaona
after 3 years miaka itatu yahituka aiko nduri andu acio matiri macoka ofici-inĩ itũ gũka ku declare their works bicio gũtuoyaga rĩngĩ tugacicokia harĩ gĩkabu-inĩ kĩrĩa rĩngĩ tugacidistribute rĩngĩ inyu muta mĩcara kũ no ici citũ rĩu koigũragia atĩrĩrĩ he thĩna warĩ kuo around 2012 2011 tondũ nĩguo ndarutire rwĩmbo rũrĩa rwakwa rwarĩ rũnene mũno hĩndĩ ĩyo rwetagwo njehereria iremithia ici mwathani ndatumatumire MCSK atĩ rwĩmbo rũtirĩ system-inĩ and every media station is playing that song ngathi ngatigĩrĩra nĩ ndatiga CD ũgacoka kuo rĩngĩ ũkerwo rũtirĩ system-inĩ nĩkĩ gĩatũmaga tondũ niĩ wiki twacemanagia kũu tũrĩ andũ Karũndo nyĩmbo iria irahũrwo nĩ media na media hĩndĩ ĩyo nĩ yarĩhaga itironeka system-inĩ ngũhopu nĩ mũgũthondeka hau kwa igito no ko mũtiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ndikwenda kũmũhũra ũthiĩ wĩre mũtongoria witũ Kasanga mũrore maũndũ mothe ma streamline na ma digitize ũguo ma system kugaga 2012 rĩ gũtiarĩ na system manageririe ũguo gũtiarĩ na system njega over 2012 when was even WhatsApp ndigwĩciria nĩ yakinyĩte ũguo as it is now so we can say that technology even wasn't there as much as it is now. So now with the current technology no twĩnayo thaa ici ũguo nĩ rahota gwĩka maũndũ macio mothe koguo tene ona rwĩmbo rwaku rũngĩagĩrĩirwo gũkorwo gwĩ system nĩkĩo wĩigi wa kwaria ini mokaga rĩngĩ makauga atĩ anga nĩ aracokire ofici-inĩ harĩa atĩ akauga atĩ twamũhe mbia thĩ wa metha tutiamaheaga mbia thĩ wa metha aca kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ mweria ma nĩ mũini oka arehe works ciake rĩ ciekĩrwo system-inĩ rĩ ĩkauga play count na hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na fund ĩyo ũguo koguo it was very easy to compensate them based on the play counts nĩ oka nĩ arehe evidence na nĩ tu approve kuma system-inĩ harĩ ũguo though it was an old system but we changed it system ĩno ũguo twĩnayo thaa ici ũguo ĩtagwo Vericast nĩ ĩtũmagĩrwo nĩ all the companies around the world koguo na nyĩmbo rwĩmbo rwaku rwathakwo haha Kenya ũcoke rũthiĩ rũthakwo tuge Europe PRS makĩmonitor nyĩmbo ciao kũu ũguo makũnotice harĩ mũini wa Evangelist nĩ ainire rwĩmbo rũna mũthenya mũna thaa cigana ũna na twarĩhirwo nĩ radio station iyo ũguo koguo mbia icio no nginya citumwo kũ Kenya koguo the reason why tũrĩhaga nginya na kũrĩ ũguo mũrĩmo nigetha ona inyuo nyĩmbo cianyu ciathakwo mũrĩmo rĩ no nginya ciũke mũno ũyũ na aya oenye rĩu nĩho inyuĩ mũragĩũkĩra inyuĩ ithuĩ tondũ arĩrĩ nĩ ndoka ama moinist ya manager ndakurehera we manager atĩ nĩ hĩndĩ ũrethegea maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthomithia onani as my manager he maũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra haha na haha na haha na haha no tukiaria off camera ni maicitania kugĩte nĩma managers nĩ kũrĩ matakoragwo me honest na otugo ngugĩte rĩ music andũ aingĩ Kenya tutioyaga tarĩ biacara ya nĩ oro rĩu andũ manjĩtie kuona we can earn from this thing no kwa ihinda iraihu mũndũ arainaga tondũ haya ndina taranda no nyingĩre studio no nyine but for a very long time tutikoretwo na structure ukamenya mũini wĩra wake nĩ kũina manager wĩra waku nĩ kũmanage taranda ĩno waheo nawe publicist hena andũ kadhaa tarĩu niĩ ndirĩ promoter waigua niĩ tarĩu ndingĩgwethera ngwĩre atĩ rĩu nĩngũgũtwara Canada anga nĩngũgũtwara ngakũ aca niĩ wĩra wakwa nĩ kũmanage niĩ na promoter no tũrutithanie no na gũtikoretwo na structures icio no rĩrĩa tarĩu na also gũtirĩ manager aingĩ mara understand the music business tondũ ona managers ona ori ni mete haha tunageraga kadi ati ama manager tondu ni manager tondu andu ingi meciragia manager ni guthie ru tuna Helen ngaheo itago atia tu hitoke ada mahuraga andu na tuoko haya haitebo andu meciria but the real job of a manager is not even that ni kumenya brand Helen haha brand Helen ni guthondeka mbeca cia kuruta rwimbo thutha wa mieri igana tugwikate kumenyeka atia taruoka asaino skizari tia owo wera hera na thia tondu reke gwire I need they are very funny and you can tell me they only think about ni ucio ri gukoneka ndi they only think about koina and it's we are creatives on energy in your own way tondu eko how kimemeneke we creative arikia koina ndendaga kumenya uria kurathi ona taru ona ademedio ucio hurukite ri nyimbo ciake ri for a very long time itirakoragwo YouTube indo cia gatene ungirora ri nyimbo ciake iria cia recent nicio ciina views nyingi tondu
akiraga muini akira ndociragio ndungi no ruwe wita manjira no kumenya atiri rwimbo ruru ni kwenda ruthako hana na rungigathakwo ri no nginya rukorwo ri available tondu ta riu ri ruta mutigethaka gukuru takinyite na riu ri utoi my sister ri ukuhurira o manager wake umwire he ni turonire rwimbo runai ni ruke guthako guku no tondu gutire mundu na matha wa gutira gikurumirira niwe manager rute wira ucio koguo gutire andu aingi mena umenyo ucio so we need many of us riu ni ndehage nginya tirigwa ni nogire riu I need to groom people mundu understand the music business na ndakoro ndamwira haha ni tura focus muno na MCSK na royalties but kwi njira nyingi muno muini agithondeka nyimbo ona by the way urionaga mbeca cia MCSK wacio no kaiga hizi ni jugu hizi ni peanuts tondu hena njira cia uthondeka yes there's so many ndaru ndamwira tari ona muini wina kiheo gya kuina live ona live band hold out yes muini wina oe gita ohore acoustic urugame handu ukaina tanya medigi andu magakira no anyita kwena platform nyingi ona East Africa Got Talent ona kwena andu maroka you know ona gutwika judges kuri marare ho ciaru Jeff Makerete hau gwote ni kiria yigwe ye mate ahutio kiria wa thutha so kwina njira nyingi muno tukwambiria kuina Njega no inare the manager matimenyaga andu ingi matimenyaga koguo we put na ungirora ona mabũrũri ma nanja tondu ru ona uge study tengeni ndoraga mabũrũri ona ataru woria kiuria kiega muno na ndenda gucokeria nyimbo citu kana thakagwo nanja nyimbo icio are they available in the first place na kuunja tondu riu Kenya ni tuikaine we are known na tutika we are known to welcome people from outside ona Lupita twajirie kumenda mamukirwo nanja no tutikurora uguo maundu mau mothe ta riu niere data manager I need to link up na mundu wa Uganda nigetha ndimwire atiriri na muini wetagwo Aroboy kana ndina muini wetagwo Samido kitwario horo ya turamenya ndina muini wetagwo Samido na nyimbo ici ciake ri ni njega muno no woe ucikie atia ucikie na aini na kaingi mwana mati understand ka target audience tondu ndagweta aini ri tofauti ndagweta Samido na coka ndagweta mwena urio Samido ni guthakwo muno taru aini matamukiraga airplay noga aini aria ru marakina nyimbo ici cia urban no taru aini agikuyu ri ni tumahete airplay no manegene aini agikuyu no manegene matingenegena marauga ati twamakurumithia muno kugu understand target audience yaku understand target audience yaku urainira mathikagiriria ku kugu agikorwo ne mathikagiriria maina na githungu target audience ndiakwira wine na githungu asa taru turonire Samido agithaka a very big platform ikoragwo guku Kenya a very big concert na ithakagwo ni aini America inde tari urban who music is crossing borders but we need to take our music to the people. You need to link up with todore uri Nigeria re guku tuonaga agada video ni yoka na taru ona ria mbere ona ingekuhe example ria mbere muini wetagwo Teknokite ona gutiri mundu wa mui in fact pato ranking tugicemania ria mbere gutiri mundu wa mui ucio nake no ndukamakete ruri invest owete muini ri okay ona taru ona eguthie kuine tondu tona mona taru ona manathie ku launch album states tondu in the states kwina community nene muno ya gikuyu niguo etha mundu ku Samido UK right Samido UK thaici turarie nawe niguo marina wa mama mena Joyce wa mama ku nuko mathite kuguthithia kiria kuhihinya mahuha haya tugukuria tiriri rwimbo ruru ri rugukinya atia ku koguo ri wita muini ri onageria kuruta rwimbo rwaku nanja link up with other people tiga kurora o haha tondu the minute ugathie tata oka hatu kihuranagira smile BMW tuthie kuria tugure mundu wa Ngai no turithie na mbere na turie undu uyu wa Viusasa uri ohana niguo tukorwo tukiri hathitima reke tuikerie tugere na kimenyithia kia wonjoria